Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ciko ni njĩtagwo Mary Lincoln na nĩ ndumirwo nĩ aciari aku kuma US, Sam wa Dorcas na Dorcas wa Sam, manjĩra ngũrehere message ĩno 300,000. Na makiria ma uguo mundu gwitwo Sami na mundu gwitwo Dorcas ni ngwenda kumwira ma muna njikirite ruti thaka ngioka igongona riri ni andu aria marandehire uyu ndari handu andehite udahuriirwo thimu kuma US ngirwo kana ngo turakwenda kou ugathii we smart na turakuriha uria urenda koguo andu acio tiga ngiri icio 300 mahe Ciko nio matumite ngorwo njikaire haha ngiruta wira ndina gikeno. Koguo mundu gwitwo Dorcas na mundu gwitwo Samuel wai moko na iguru muge marathimwo nikumwirite ateiteirie ciothe Ngai no arituma mundu umwe acirugamirire cihana ta kuri na andu ta kuihoire na nima ni maheana 300,000 na ti matatu tu tondu uingi kwira uria mandihite MC ni ukumenya ndi murihe wega mahurire irohe wega na mboe moko na iguru muge arathimwo nake mere witu mani ongerera na atumitwo na 300 ni ongerera ciringi ingi 10,000 mutimuhure arohe wega mwana witu Ngai ni ekire wega ni gukurathima ikorwo Ngai ndakurathimire na Ngai ndi mwira kenagirai mundu witu ekatia ukatuhurwo bica kenagirai mundu utumitwo na 300,000 tubatie kuhurwo bica ici ciganona kenagirai mundu witu ekatia arathimwo ndahuo kenagena we no wihongerwo matatu ni mundu ukinyia na mwiri ni akinyia. Asante sana tiga kurira mami uka Divine Shelter.